usiku sako. Igongona-inĩ rĩa gũtuga arutwo arĩa mekĩte wega thukuru-inĩ wa anake wa MP Aciari nĩ kuo aciari mamũrĩkĩtwo igũrũ rĩa kũregeria ũhoro wa ũreri wa ciana makĩhinyĩrĩrio mekĩrĩre ũhoro wa kũgĩa na ihinda rĩa kwaranĩria nao. Parents, you have seen what has been happening in our schools. What we are asking you, let's give our children presents. Si zawadi, your presents. We need parents to have constant communication with our learners, even at home. Let us also give good guidance. Nĩ ndũmĩrĩri yũkĩte rĩrĩ gũtumũkĩte ciĩko kĩhĩri cia thukuru imwe kũhingwo kumana na arutwo kũruta fujo, aciari makĩrwo matare ciana gwĩthema kũgwa mũtego-inĩ wa gwĩka maũndũ tondũ arĩa angĩ nĩ mareka. For the students, somebody has said here, for you to succeed, what is more critical is discipline. I have seen the thread, you have seen the media, most of our schools are walking out. Don't get easily influenced by anybody. Stick to what your mother told you. Stick to what your guardian told you. Don't be swayed easily by anyone. And if there's a message that you parents should give these boys today, is that they should not be swayed. Mũrerere wa ciana mĩciĩ-inĩ nĩ ũnyitaga itemi rĩa bata harĩ kũmba ũrĩa macokaga gũtuĩka thutha-inĩ. Aciari makĩrwo kũrĩ maũndũ mahĩtana mĩciĩ-inĩ matangĩrũngĩka ona ciana ciatwarwo thukuru. Things that begins at home is truthfulness, uprightness, good citizenship, honesty. All those begin at home. And that is my work as a parent, to ensure that I have inculcated such virtues in our children. And I dare say that also lawlessness also begins at home. Because when that young man disrespects teachers and other people around, is something that many times begins at home. Thukuru itanyihĩire 80 nyingĩ cia iria cia gũkomwo nĩ irĩkĩtie kũhingwo kũndũ gũtiganĩte kũrũmĩrĩra ũhoro wa arutwo kũruta fujo, no thirikari ĩhandĩte ũyũ ti ũndũ ũngĩtũma karenda ya gĩthomo ĩcenjio ũrĩa ĩbangĩtwo tamu-inĩ ĩno ya kerĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.